I can mention 10 of you who are homosexuals. You need to get back to God. You've turned Kenya into Sodom and Gomorrah. Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV ngakĩhoka ũkĩrĩ thayo imwe kwa mwori gũkĩria mbathi yangi na kwĩmũthekania woma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũwĩkaine ta Eric Omondi rĩ nĩekĩoete matua ta ma mũndũ ũwĩkaine ta Martha Hinga. Eric Omondi rĩ agĩkĩte atĩrĩrĩ agĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo akĩanĩka aini a gospel arĩa makĩanjire meta aini a gospel no thutha-inĩ rĩ magĩkĩingĩra mwena wa secular agĩkĩheana mũhano na mũndũ ũgwĩtwo Bahati, mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Gate, mũndũ ũgwĩtwo Daddy Owen, ona mũndũ ũngĩ ũwĩkaine ta Willy Paul. Agagĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ aya rĩ makĩanjire meta aini a gospel no thutha ũcio rĩ magĩthiĩ na mbere magĩcenjia na magĩtuĩka aini a secular. Macenjia rĩ kĩndũ mekaga thikũ ici no gũkorwo magĩkoragwo makĩagana. Agagĩkiuga atĩ wĩra wao no gũgĩkorwo magĩkoragwo makĩhũra ũmaraya na atumia ngũrani na airĩtu ngũrani. Oho nĩagĩkiugĩte atĩrĩrĩ na arĩa magĩtigarĩte kũrĩa mwena-inĩ wa gospel rĩ matiragĩkorwo makĩina atĩ wĩra wao no gũgĩkorwo makĩagana kwagana. Oho nĩagĩkiugĩte atĩrĩrĩ ati ona hena angĩ akiuĩ ati magikoragwo mari homosexuality ko nĩ kuga atia ati magikoragwo magika kaundu ga gwĩtũka kuonana kĩmwĩrĩ na andũ a mũhĩrĩga ũmwe na tondu gũkĩragwo ati kwĩiguĩra na kwĩonera nĩkuo gwĩtĩkia rĩ ta thikĩrĩria mĩario ya mũndũ ũwĩkaine ta Eric Omondi. Where is Bahati? Where is Willy Paul? Where is DK kwenye beat? Willy Paul is leaving the gospel industry. And now they're just having sex in Umoja. They have more scandals than the secular industry. We know what Willy Paul is doing. Bahati left gospel music. He's now singing secular. And he's hanging onto his YouTube channel with his wife. You have left ministry. You have left God. You have left the church. You will never prosper. You will never succeed. The failure of Kenya as a nation is attacked upon you. The amount of sex that gospel musicians are having in Umoja, the amount of sex and fornication that DK kwenye beat and Willy Paul are having on a daily basis. Nimekutana na Willy Paul on Sunday with the yellow Mercedes. Una drive around ukitafuta watoto wa university. And you're a preacher. You're a minister of the gospel. Do you remember Daddy Owen? Do you remember Jimmy Gate? Jimmy Gate anauza laptop, anachukua mamaid wasichana wetu, anawapeleka Saudi Arabia. All he does on Instagram is no longer ministry. Hi guys, are you a girl? Are you a lady between 18 and 25? I have a job for you in Saudi Arabia, where our girls are raped, our girls are dying. That is what Jimmy Gate is doing. Come back to your ministry, and you will not succeed, Jimmy Gate. It is not your calling. Go back to your talent. What is it that God gave you to do? Uliwacha kuimba. You are broke. And the rise of homosexuality in Kenya is because of you. In fact, some of you are part of it. And don't dare me. I can mention 10 of you who are homosexuals. You need to get back to God. You've turned Kenya into Sodom and Gomorrah.